Tongoma. Nini kagarore twala kwa muriega. Lega muno. Marito magwajika kwa Priscilla wa Imani kana mutumia ukihua kihuni kwa ranjira but ngena gadeto Priscilla wa Imani. Niderehe na hamwe nani ndira mutumia weho. Mutumia etagwo Kezi Unique. Kezi Unique akoragwo haria Ngara thoko etagwo Nyayo Market. Na hindi ria yothe ukurora miri rogama niki ora ifuruka Nirogama mutumia yakogeithia na we muthaka kairitu ora ibisa njega ina ugima mwega wa mwiri ora ibisa na hindi ria yothe muona miri muthaka miri akoragwo athondekeirwo Nyayo Market na akoragwo athondekeirwo salon etagwo Kezi Unique na Kezi Unique ni uyu na nikairitu gatoe kwaria muno nikahoreri ari atuike sister no maundu magikate na Ngai witu ni akumurathima nie omothe ndikuigua njikarirwo muno ni maundu no ni ndona ni no nginya njuke kwimiri niwe ndoragia ndaikira TikTok ngamuria tugwika atia na andu aria matoe thiini wa TikTok miri akoragwo akiruta wira etao miri akoragwo akinyitithania andu kuria gwakana rurire rwitu rwa Gikuyu mwarwa miri niwe uka kuhoera andu na ni urutaga wira mwega Ngai witu akurathima. Yes. Nakanya mukana dena kore kakiri haha. Nando kwa. Ndio kihuni okitaga. Priscilla wa Imani nimekuja kusupport sister yangu mimi. Party. Wewe wapi kaitaka? Thank you so much baby. God bless you na tunakupenda sana. Uendelee kuombea TikTokers. Rorere lituko sana urororo wadini wa TikTok. Na video nimuronire TikTok uria irajikire nimuronire TikTok haria irajikire kuguo tuhuthire rurendo rumwega na Ngai witu ni aguturathima thina mbere miri. Thank you so much. Wow. Dai mama tu. Giga kora hitike kinyaria aina cia koro kinyaria gaka niko kaidi tuko mwakiba na nikio murona ke beauty o kekego karatheko na watuka ndo ikwiaria ni tondu wa request ya mundu gwitwo Linus nyukugeithania tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Ndi muhonoku wa ino mwega nikagokezia salon yako ikoragwo haria Ngara thutha wa Equity Nyayo Market stall number 174. Wow. Meri nyanyanirie TikTok na ndierirete goko TikTok. Ni arutaga wira mwega na to wanjire marketing yake iguru tukuga tu. TikTok tigote na nate amere. TikTok tigote adora ko ba TikTok nigote ni okirekia andu aingi nega tuma tumenyeke nega tutwara kuraya. Asante. Kai twagocwo. Amen. Nituri kuhabo mere nitondo ni atware kirathimo kinene wira-ini wakwa Ngai twagutu. Asante. Ndireke tuone mawiko ma Ngai. Ikira hari matano pale mundu sawa wote kwa Nina murata hare kiona kia mugeithie tu. Dakika mwetu akageithia kutumirwo ici yoyo icio mutarite reke agire getha moneanĩria hamwe. Mwathani agocwo. Amen. Amaretwo njĩtagwo Nancy Wairimu na nĩ nyendagia tracksuit cia thukuru, fleece jacket, kila kitu na shule na kuanga Gikomba, stall number C49. Kesia ni friend yako wa miaka more than 20 years ndio uthondekaga njuĩrĩ na ndĩrania na wake Fathi na ndĩrauga ndikwaga kuma kwa Fathi. Ona inyuĩ mũkire Ngai amũrathime na amũtũrie na wendo ũtũũre. Koguo rĩu mũraingĩra Gikomba rĩ ũgũthiĩ nakũ? Kũu kĩnyũmba gĩa Kanjũ. Kĩnyũmba gĩa Kanjũ. Ane tũgũceria twĩna mũthuri wĩ harĩa gwĩtwo Linus nĩgetha okay. Na kagiti kake gwĩtwo Kezi kamoke mukinyirithano kugira abo reke twambe tuone abotige rugama yo haha arata wa Fathi kuma kule mwena wa Equity Bank na harĩa Ngara na kule Gikomba mahe na shilingi 5,000
ciringi 5,000 na igire kinde muonera heguka gaka niko kiririkano kia riri ni ndari ko wa Kibathi gokona-ini gaka ni wakorwo gutanyita ndenda atiriri uyo kuhe 5,000 na wengiri ya karibu kau rugama ihaha rugama ihaha ni tondu wa mathabu ikira hau namba ni wendo ya uyo kuhe 1,000 na wengiri na 5,000 mundu ni murata wanyu na ringi na onire ori amurihagia ringi kindu kinini na mukona customer ingi na mutimwiraga customer ingi amwonire ini mutimwiraga ikira hau kana reka kabasa kadiro ne nikiki sawa kiamba ikira hau ugo tuthi ugo mudogo muthenya wa Kibathi please mwitike tumunyitire na njira njega nigetha horo ucio ukorwo wi mwega uka ikira tu kiro ha to tu yao tutire na ihenya o era kuya kashi athiwo ko ni kashi oyo korwo ni kashi gwigu twaiga athi gutumira ara kakwira no wega sawa ini ne ega Ngai akurathime ini yongera mana 5 case Ngai akurathime na wike maundu mega na tuli ka guthondekerwo njuiri gwako haya Susan nake shilingi 500 kwa Susan ndio jethere igana tulimwe kana tukwega au sawa Nancy shilingi 1,000 na karamu shilingi 100 Ngai akurathime na wike wega haya ukona chuteni huu kule arwai ati chuteni huu ita waja Radiant Foundation digo kumurehera ciana ndithemba wow tia kwa yathi muna ihenya na ni hena shilingi 1,000 na mtigazi cia chuteni huu mbegi ya mwira kogereki sasa Ngai akurathime na wike maundu mega uyetagwo Pili wa Rwage duka ya hena shilingi 1,000 no ciakara muno ekundi thank you Pili wa Rwage Ngai akurathime na uria wina igongona akanya wetagwo Wakahare kana Pang'ang'a andu matige Pang'ang'a na ni akiheana shilingi ni kuongerera 5,000 ni araheanite ni aheanite na ni wirutagira muno mundu wa Ngai no atigia kindu muno sawa Ngai akurathime na wike wega tuthiete macaria wa Ngai nyongerera 5,000 ni kuheanite Ngai akurathime na wike wega haya eno ni ndereba ya Kibathi huu ni driver wa Kibathi na tathikiriria ndereba ya Kibathi ukaokoha ndani nituranyitana ndereba ya Kibathi ndiamboe shilingi 5,000 rugama haha ndereba othe tugirie atiriri ukamucothi o haha tugirie ndereba othe maragura gaka ni undu wa gwikirwo gacuru tondu kuraura muno tanyitaga mwe wake muco murehe mwena uyu ya umwe muco di mwena uyu rugama mwena uyu tumira tumangiri cia kabuyu kau tumangiri riu mwaragia una muco nigetha uhoro ucio ukorwo mwega scopax ni ahena shilingi oka scope ndio jetheria kindu na jetheria kindu ikira kindu hau ya karamu kau oyetagwo mundu gwitwo Samke na mundu gwitwo Samke ena igongona inene muno mweri 26 koguo no Sunday no ya 19 Sunday ringi na rigakorwo haha guku iguru nitwoka tukunyitirira mundu wa Ngai na ni akineheana shilingi 1,000 oi mama nawe mwana mwisho 26 wa hivi kampara sio gakoro kongere kana kile igana ni ya mwana wekera sio oi Ngai akurathime na ugekega mundu wa Ngai Mary Kirote shilingi 200 makaramu Ngai akurathime na gwike maundu mega
ya tuthi gutuhika hikite kwina ayi baingira tha ici mundu gwitwo Zibishiro mundu gwitwo Ruthwa Mabu mundu gwitwo Karo Mwaura Wanyiki